na yandikitwo gitwe kiayo Musalia atishia mlima. Riu mundu gwitwo Musalia Mudavadi ni augite inyue andu akoria Gachagua aumite na aria makoretwo matekunyita mbaru Ruto thikiririai ni wega mumenye ati ni kwambia kunyita utongoria wa President William Ruto mbaru kana giti kia munini wa president kiria kwa ihinda riri giikarirwo ni Professor Kithure Kindiki gituike ni gigakorwo mugitunyukithio. Mudavadi na mundu gwitwo Governor Gladys Wanga ni makoretwo makiaria muno na murugamo gatuika ati ona ni makoretwo makiendekithio gwituika ati mwaka wa 2027 twaya gutuika ati neo magakorwo makitwarana na President William Ruto ari gwetha utongoria wa itena ria keri. Mbere ni murigo wa atari a president aria gutari undu tungionania mekite na mainokagia muigana wa ciringi bilioni 1 hari mwaka thini wa mishara mbeca cia gugicera na kuragituika atiriri wihoro wa atari a president no mathite na mbere na kwandanduka ruingi wao na murigo ugakorwo wigirirwo cianda-ini cia a Kenya arihi a igoti ati ona thagia wa gukorwo mena CV githomo kia iguru kigemu maundu ma bata gutionekete undu no mwe a Kenya mangitira kumana kuri utari uyu na gukoneka amwe ao ta motungata maria mayanaga makoragwo makihana na ona mamwe ma cabinet secretaries undu rio tigite a Kenya na ciuria nyingi cia ubata wao ni uriku. Ni ndakora Monica Juma haha uyu ni wa kuria kwa ugiteri kana wa bururi watuika ni mutari wa president. Ni ndakora Moses Kuria haha kianda na David Idei kuratuika ati kuri advisors atatu thini wa cabinet level ati ni makoragwo makiinukia mushara wa 975 na kana 57 na ugatuika ati ni atatu na kwogo hari mweri mainukagia muigana wa milioni 2,871 naguo mwaka ni milioni 34 no ni ndakora ni kuri angi aria makire egikiro-ini gia principal level gwatuika ati riu andiki akarugo gatuika marorwo ri ona no marainukia mbeca na undu uyu ugatuika ni urorio mataraga president ri to no turona mahitia marekika bururi-ini. Haya twakinyia hau ndũmĩrĩri icio ũhoro wĩgiĩ andũ atatũ gũikio ngono kũrĩa Migori na gũikia kĩratũ, ũhoro wĩgiĩ timu ya AFC Leopards oro ũndũ ũmwe na kũrĩa gwĩtwo Shabana kũrĩa andũ 50 marakomete thibitarĩ-inĩ na nĩ mararekereirio. Reke tũkinyie hau Shesheni hakuhe nawe.